Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũhonokia na kũmenyerera. Ngakena na ngagĩa na thayũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ,
tũikereka rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 6. Rĩa mbere rĩkoragwo rĩrĩ ikereka rĩa kuma thaa 2 nginya thaa 4, na nĩrĩkwenda rĩthondekerwo promo ĩrĩ repeat, na Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Ũguo tũhetwo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai, niĩ nawe, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũthome, tũigue, tũranie ciũria, twĩrane na nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai, ndakwĩhoka mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩwe njũĩ wĩ Ngai, nawe nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai wĩgocithie na wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ. Ndahoya ũgĩ na ũmenyo iria ciumanaga na kũrĩwe, na ndahoya gũtoranĩrio mũthamaki wa thamaki. Ndirikana ndĩrĩ o mũndũ ũrĩ methahia maingĩ, ndirikana ndĩrĩ o mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no nĩ ngũkũririkania ndĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩrirĩria kũrĩithio na kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, atũrute na atũtarĩrie ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli. Twetia ũgĩ wa magegania, twetia ũmenyo wa magegania, na twetia ũtugi wa magegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitireire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe
thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ na thayũ na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ tha cia Ngai, na ngaikara menyereirwo mũno mũno nĩ Mwathani, na ngaigua kũnyiha, na ngaigua kwambararia Ngai ũyũ mũno. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩngenire nĩ comment cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndinaga comment cigana na cia kũnjĩra niĩ rĩu nĩ ndaiganĩra na nĩ ndanyita raini, niĩ rĩu nĩ ndaigua rĩu ndĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona andũ atatũ ana magĩkwĩra ũndũ ũmwe, ũkera Ngai nĩ thengio na ũgagĩcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo, onokorwo no maroiga no kũritũ. Nĩ ithitũ ibuku rĩu rĩkĩambĩrĩria,
no nĩ rĩgũcoka rĩthakare mũno, na nĩ rĩgũcoka rĩkwagĩrĩre mũno, na wĩtaũkwo wĩta mũndũ, wĩtaũkwo wĩta mũhonoki, wĩtaũkwo wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ũtaũkwo nĩ mũtamũkĩre wa ciugo cia kanua gaku, tondũ ciugo cia kanua nĩcio itũhitithĩtie, nĩcio itũmĩte tũkorwo tũgĩtarĩrwo na tũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa mwĩtĩo, na mwĩtĩo nĩguo ũtũmĩte Ngai witũ atũtiganĩrie, nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna sarakasi nyingĩ, nĩkĩo ũrona igongona-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ atũteithie na agũteithie, tondũ we nĩwe wĩtĩtwo, na we nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo ũhoro waku kwĩmenya ta mũndũ na nĩ ũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ta reke ngwĩre nĩ ũgwĩtaũkwo wĩtaũkwo nginya nĩ kara kau gaku ka mũira, kau ũhũthagia mũno, no keruo ga kũgũrũ, ga guoko, kaũndũ karĩa ũrona kanini mũno gaku, nĩ ũgũtaũkwo gĩtũmi gĩako. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ũrutani mwega mũno, na nĩ ũrutani wĩ cama mũno, na wĩ mũrĩo mũingĩ, cama mũingĩ, cukari mũingĩ, na nĩ rĩkuhagĩrĩria mũno mũno ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru, ngwatanĩro itũ na Roho Mũtheru ĩgakorwo ĩ njega, na ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgakorwo ĩ njega, na nĩ rĩgũtũtukania na ũthamaki wa Ngai witũ na arĩa maũrangagĩra marĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũkanehũthie na ndũkaneire, na ndũkanae gwĩtharaũ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara, ona kana gwĩtharaũ. Ndũkagerie kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkagerie kwĩhũthia na njĩra ya mũthemba o wothe, tondũ nĩ ũgũtaũkwo na ũmenye wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩ mũndũ wa bata mũno kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Baba witũ, na wĩ mũndũ wa bata mũno gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩwe wonaga thĩ ta gũtarĩ kwega, thĩ nĩ kwega mũno, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga igũrũ. Thĩ nĩ thaka mũno, na thĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo, no nĩ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wathanaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ona ũngĩgerio mũno, nĩ njũĩ nĩ wĩyũragia gĩtũmi kĩa ũgerio na ũhatĩrĩrio, nĩ tondũ gũkũ thĩ nakuo rĩ, ndũtaũkagwo ti gwitũ. Mwana wa ndigwa e ũgeni-inĩ, reke njuge no aherithĩkaga, no ageragĩra ruo-inĩ, no ageragĩra mathĩna-inĩ, ona angĩkorwo no ararĩa na akanyua na akahumbwo wega, nĩ ũthiaga ũgakoraga no aratangĩka, na akonaga korwo gũkũ nĩ gwitũ, nĩ ingĩrenda ũndũ mũna na mũna, na nĩ ingĩreka ũndũ mũna na mũna. Ũguo Ngai witũ atũteithie, tondũ tũrĩ ũgeni-inĩ, no ũrĩ ũgeni-inĩ ũyũ ũigue ũiganĩire, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũkĩte kũrũgamĩrĩra ũgeni-inĩ ũyũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ manatũmwo nĩ makambuni, ũgatũmwo kũndũ ũgathiĩ wĩra nja, ũthiaga kũrũgamĩrĩra kambuni yaku, ũthiaga kũrũgamĩrĩra andũ arĩa makwandĩkĩte. Andũ arĩa mekĩte sales and marketing nĩ makoragwo na skills cia igũrũ mũno, magĩthiĩ kwarĩrĩria product ĩrĩa marendia, kana magĩthiĩ kwarĩrĩria kambuni yao makĩmĩendia. Ũguo rĩ, nĩ makoragwo na tactics iria makĩhũthagĩra, na ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwenderia kambuni ĩyo, ona ũkonaga tarĩ yaku, ũkonaga ta ũingĩrire thĩinĩ wayo, tondũ kũrĩ andũ marĩ rũrĩmĩ rwega mũno rwa wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana.
na nĩ matũmaga wĩrirĩrie kũgũra nginya firiji ona ũrĩ bũrũri wa Greenland kana ũrĩ Ireland. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ wa wendia na ũgũri. Ngai nĩ mwega. Andũ a kwendia no makwenderie solar wĩ bũrũri ũrĩa mũhiũ mũno, tondũ nĩ mwendia, na nĩ egũkũiguithia ũhoro wa solar ĩyo na akuonia ũrĩa ĩ njega na ĩ thaka, tondũ nĩ mwendia. Ũguo nĩguo nawe ũhana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩte gũkũ no ũkoretwo wĩ mũhuro wa riũa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ. Niĩ na niĩ ndĩ haha kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Ngaugathĩrĩria, tũkaingĩra manyua-inĩ, tũgathoma, tũkaigua, tũkerirĩria mũno ũhoro wa gũthikĩrĩria mũno, na ũgatega gũtũ mũno, na ũgakorwo wetereire harĩa mũrakinyirie wendia na ũgũri. Mwathani arogocwo. Nĩ sample ndĩraheana. Ũguo rĩ, ũgakoragwo na nĩ ũrerirĩria. Ona we ũkiuma haha ũgũkorwo wĩna degree ya marketer mwega mũno, na salesman mwega mũno, kana saleswoman, kana salesperson mwega mũno, ũtarĩ na guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ndawa ũrĩa ciendagio chemist, na ngeciria ũhoro wa ndawa icio nĩ mũĩ ndawa cia ruo, na nĩ mũĩ ndawa mĩrimũ ĩrĩa ĩhonagia. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ngĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, nyuaga ndawa fulani, ingĩigua ta ndĩrathimũra rĩ, nyuaga ndawa fulani, ingĩigua ta ndĩrahũma rĩ, kana ta ndĩraremwo nĩ kũrĩa rĩ, nyuaga ndawa fulani. Bwana asifiwe sana. Nĩ twendagia ndawa mũhuro wa riũa na nĩ igũragwo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩendete ũgima wa mwĩrĩ ta mwĩrĩ ũcio waku na ta mũndũ. Nĩ ũteng'eragĩra kũigua atĩ ndawa na ũngĩnyua nĩ ũhonaga. Rĩu nayo ĩno nĩyo ndawa itũ, andũ athamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndawa ĩno ĩkuĩte dosi cia mĩthemba yothe. He gatawa keho kanini mũno, kanini mũno. Ndiũĩ ũhoro wa ndawa mũno, we mũtigeciria atĩ rĩu haha mwena ndagĩtarĩ. Na gatawa kau getagwo Piriton. Gakomagia nginya kĩmũthuri kĩraihu gĩtungu kĩerũ. Nanyua kanyamũ kaigana ũguo. Kana ĩgakomia mũtumia mũraihu mũtungu mũirũ. Agakoma na ndanokĩra. Bwana asifiwe sana. Gatawa kau kaigana ũguo. Nĩ kanini mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa Jesũ witũ arutanire nako. Ũhoro wa wĩtĩkio ũngĩkorwo ũigana kahĩndĩ kau ga karatarĩ. Ta iganania kahĩndĩ ga karatarĩ na ndawa ya Piriton. Angĩkorwo nĩ irakũhe toro no kaigua na mũthenya ũngĩ ndũrenda gũkĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Inako kahĩndĩ gaka ka wĩtĩkio. Inako kahĩndĩ gaka ga gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Inako kahĩndĩ gaka ka wĩtĩkio mũnene. Atĩ nĩ karekagio mũgũnda gagakũra mũtĩ mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũtĩ ũcio gakwo nginya nĩ itara cia nyoni. Na nĩ kahĩndĩ kaigana ũguo. Na ũrerwo wĩtĩkio waku ũkorwo ũigana kahĩndĩ kau. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũyũ nĩ wĩtĩkio gũkoragwo twetereire thaa 4 cia ũtukũ. Nĩũĩ nĩ wĩtĩkio. Nĩũĩ ũngĩrĩ toro. Nĩũĩ watinda wĩ mũnogu. Nĩũĩ nĩ watinda maũndũ-inĩ maingĩ. No nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio wĩnaguo mũnyinyi ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Kĩmera kĩa merwo kana kĩmera gĩa kinyĩrĩra no gũkũgetha. No gũkũgetha na hatirĩ ũndũ ta nganja. Na nĩ ũkũgetha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Na reke hũthĩre kiugo gĩkĩ
na ndukangue uria gutari ni witikio wa urimu noguo naonia ni witikio wa urimu ndiganirwo ni kumikira silent pole ni witikio wa urimu no tareke nguire ni thi yonaga tari urimu matu-ini ukoragwo hureirwo tiki nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Ni akaridei monaga tari urimu matu-ini ukoragwo hureirwo tiki nyingi muno. Ni andu aria matarietikia monaga tari urimu. Njira ya mutharaba yonekaga tari urimu. Njira ya muoyo-ini yonekaga tari urimu mutheri ariu na arithe witu no ti urimu. Ona ni ukoragwo gwaku muci ukirorera ukuri haiya uri okou Theophilo kainyu ne mwakuirwo meciria ti kwenda na kena riria uracinurwo ni tondu wa kiugo kia Ngai. Kena riria uracinurwo ni kiugo kia Ngai. Undu cio ni utumaga wongererwo ndebe tondu ni irio cia mugendi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu maguthekagirira tamakamire kweyo uthekagirirwo githikiriria kiugo kia Ngai kana ukirorera Theophilus TV murata wa Ngai mahoya ma hwaini kana ma rucini ni ndebe wongagirirwo na ni ugwitekania nani uthamaki-ini wa iguru ni ndebe wongagirirwo. Ni ucinuragwo ugacinuranio no kerwo no sadaka mwitagio no mihothi mwitagio ukarugama ukongererwo ndebe mwana na mwana uyu mahiga no maraingiha thumbi no iragema. Ndukanorwo ni hinya wira-ini wa Ngai. Ndukanorwo ni hinya utungata-ini uyu ona ngoro ingithinikanio ndukanorwo ni hinya. Muruti wa wira atigagirira ni ona mushara wake nawe tigirira ni wona kirio kinyirite muoyo wa tene na tene na tigirira ni wona utorania wa Ngai no tigirira ni wona hinya wa Ngai witu. Jehova ni muriithi mwega uria tuhete wira ni muriithi mwega na ni arihaga ndatunyanaga. Ngai wakwa ni arihaga Ngai uria njitikitie ni arihaga. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani atuiguirire tha. Ngai akuiguirire tha. Ngai akuhotanire muno. Hallelujah. Nidreciragia uhoro wa level iria muri thiini wa thi ya kiroho na ndirona andu ni gwitaukwo mataretaukwo andu mena Ngai munene na andu mena guoya no ti guoya uria wiragwo ni iherithia ni guoya wa gwitigira Ngai. Andu ni metigirite Ngai. Andu ni mendete Ngai. Ha uhoro wa wendo gitabania uhoro wa wendo ungionia Ngai ni umwendete onawe ni egukwenda. Ngai witu ni atuiguirire tha na wendo wa Ngai ndubindaga ta wendo wa mundu. Wendo wa Ngai nduthiraga ta mawendo maitu ni mathiraga na magathie kwanikana kuria social media. Maitu mathiraga kwanja rucini na hwaini na ranji ni ta dose. No wendo wa Ngai nducenjagia. Wendo uria wa ma ndugarurukaga. Wendo uria wa ma nduthinikanagia. Wendo wa Ngai witu ni wendo munene. Wendo uria wendetwo naguo ni Ngai ni wendo munene na ni ubatie ni kwitikia
nigwiciragia uhoro wa uria andu magaga kwiyitikia na ndona kwaga kwiyitikia ni gutumite uture na thina. Kwaga kwiyitikia we ni gutumite uture na thina. Tatiga kwinyarara no tige kwiira. Umenye uri ukuhete wira ndangikugaruruka. Umenye uri uguthurite na agakwamura ndangikugaruruka. Nawe utige kuria nie ndukae kuhana Mephibosethu. Ni ndakaraga ni Mephibosethu. Ono korwo Daudi ni ahingirie kiraniro kiao na Jonathan. Wakinyo uhoro wa kurianira ni ndakaraga muno ni Mephibosethu. Tondu miario yake ara-ini, miario ya ucukura, miario ya wonje, ndamitigire aingirire nayo State House. Aingirire nayo kuu Mephibosethu na ndaramaka. Eri ni gitari ta ngui nguuri. Utajira mundu witirwo State House, mundu wi metha-ini ya muthamaki, netirwo ari acoke anagirwo migunda ya gukawe. Dhahabu cia gukawe ni ciaigitwo. Bwana asifiwe sana. Hata okorwo thani cio imwe rĩagĩra ciarĩo cia gukawe, ciarĩ cia nyũmba ya ũthamaki. Ndukanae kwĩyaga kana kwĩhira. Bwana asifiwe sana. Rĩu arathi gwĩtanĩra ngui metha-inĩ ya mũthamaki, na nĩ ahingũrĩirwo mũrango na ndana book appointment. Ũcio nĩguo roho ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo. Na gwira kiugo kia Ngai tukiaragia na miena yothe, no tuke handu hangi tukiaria undu ungi, tondu ni kiuge bari ciothe. Ndukae kwĩira mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndukae kwĩhuthia na ndukae kwĩnyarara. We niwe Ngai etereire ona itua rĩrĩa ũgũtua rĩa kũmũtungata, tondu Ngai nĩ ekũriuma thutha. Uria maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ati Ngai nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha nĩ amoimaga arĩa matarĩ na ũhinga ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukae kwĩira na ndukae kwĩnyarara. Na wakorwo nĩ waigua ũnjĩre nĩ ndaigua, tondu andũ aingĩ twagĩte kumĩra nĩ tondu wa kwĩhuthia. Na kwanja he kĩndũ gĩtagwo ruga kĩrahĩngĩca andũ mũno. Ũkarigwo kana ũkũhunjia na Gĩkũyũ kana na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ kana na kĩ. Ndwarie ruga ĩrĩa ĩkũiguĩka na ĩrĩa ũĩ. Icio ingĩ ũtoĩ ndũtigane nacio. Ũtakĩũĩ wagire gũcimenya nĩkĩ. Rĩu ũratangĩka nĩ ruga na mĩario yothe nĩ ya Ngai. Nĩũĩ Ngai aiguaga nginya Kĩbaranja, akaigua Kĩndacha, akaigua Gĩtũĩ, akaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrĩ we mwene ruga ciothe. Ndutige kũmakio nĩ ruga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige kũmakio nĩ ruga. Ati anga ndũĩ kĩ, anga ndũkũranaga koma na full stop, ndũkũranaga kĩgũthũko na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩira no tige kwĩhuthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie ũmĩrĩrie ngoro na meciria. Haha haku hakĩniarire ona ũngĩhihinya guo atangĩkĩhihinyĩka. Haha ruo totia hatingĩhihinyĩka, no kwĩ hĩndĩ ũtangĩahihinyirwo wa thikũ cigana ũna tondũ hahota kũingĩra na thĩinĩ. Ona kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Yes. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩhihinywo ndũngĩhihinyĩka. Uthamaki-inĩ wa Ngai tiga kwĩira na ume kũu gwa kwĩnyarara, ume kũu gwa kwĩira, ume kũu gwa kwĩhuthia. Tondu ũrĩa tũhete wĩra wa sales and marketing nĩarenda tu market wĩra wake, nĩarenda twendie product ciake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ciĩ thito na aruti wĩra rĩ, ona akorwo nĩ anyinyi na magetha nĩ maingĩ rĩ, we ũrĩ ũmwe na ndũrabatara interview. Bwana asifiwe sana. Uyu wĩra ũngenagia tondũ ndũrabatara interview.
nĩ mũigua ũyũ ndũrabatara CV tiga ũguo thirikari ĩtagia ma CV na ma PhD ma theology icio nĩ ciao na megũkua magĩtagia tũrenda PhD cia andũ a kanitha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona kũhorerete rĩu tondũ kwĩna campaign ĩrambĩrĩria gwĩkwo no nyite kiugo gĩkĩ njaragia tene. Bwana asifiwe sana. Ndiaragia ndĩ mũcerere na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Kũhoreretwo tondũ wa rĩrĩ makanitha nĩ mekũingĩrĩrwo no kũrahorerwo nĩ tondũ rĩu wa mĩbango ya 2027 makanitha mambe maikio box. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona no nyite wega no rũmie na wĩmererie kau. Ndĩrakwĩra gũkinya 2027 mweri wa 2 niĩ na ndĩrambĩrĩirie kũgũra tũratũtwara bata tũgũtengerio tũrore na hamwe no TV tũratengerio nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Arahukai tutengerio tũrĩ aingĩ tiga ikũndekereria ihenya rĩrĩ andũ a Ngai na mwĩho. Arahukai tutengerio tũrĩ aingĩ. Arahukai tuhenererio tũrĩ aingĩ. Ndakwĩra gacukari nĩ gekũgwa kamũcera nĩ gekũgwa ta ithuĩ tũthiaga na tũkari tũmaguta nĩ tũkũgũagũa ona magoti nĩ mekũnyihanyihio tukigeria gũikio box. Hallelujah. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ ndatigia mangĩ maigana kwanĩrĩra ũguo. Ngai nĩwe ũgũkĩndeithia kwanĩrĩra mangĩ maigana. Ũguo tiga kwĩnyarara na tiga kũndekereria wĩra. We ona nĩ ũkũgũra tũratũtwara bane niĩ ndera we. Mwathani arogocwo. Ũyũ wĩra tũkũũruta nawe. We ndũrĩ mũcirika wakwa. You are my colleague. Wĩ mũruti wĩra hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime. Na Ngai akũhe ũmenyo na akũhe ũguũrio. Nĩ kũrĩ aruti wĩra mĩthemba ĩrĩ. Ũheagwo nĩ Ngai ona rĩrĩa wandĩkanaga. No ũheo mũruti wĩra mũnjakubu. Ũheo ndungata. Na no ũheo mũruti wĩra wa kawaida wa kũrora mathaa, thikũ, maũndũ ta macio. Na andũ acio matirathimagwo ũndũ ũmwe. Ũngĩheo ndungata camba-inĩ yaku nĩ gũtherema ũtheremaga. No ũngĩheo mũruti wĩra wa kawaida atindaga na inegene rĩa mathaa ona kũu ũrutaga wĩ ndungata ndũmakagio nĩ mathaa no nĩ wega nĩ ũkiumagĩra mathaa marĩa makĩagĩrĩire. No nĩ ũiguaga ndũngĩtigania wĩra wĩ hanging atĩ tondũ mwenzako ndaingĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ ũtaingĩrĩte thaa ithatũ iria mũrutanaga wabici ũkoraga ona nĩ atiganirie mũrwaru hau na ndawa na ũkambia kũnegenio wacererwo ũguo nĩkĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ ta maidaga ona nĩ ũkũingĩra kwĩra Kenya bendikie kawĩra gaka njoke ngiumĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrute wĩra hamwe na Kristo na tũmenye nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo na tũgaikio mũgũnda-inĩ wa Ngai witũ. Menya ndũkae kwĩnyarara kana wĩire. Menya ndũkae kwĩhũthia. Menyerera mũno ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae kwĩĩta marĩtwa moru. Ndũkae kwĩnyarara tondũ ũrĩa ũkũhete wĩra nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ metwo wega nĩ military workmates wĩra-inĩ wa Ngai. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũgũthiĩ mũkĩheagwo marĩtwa ma goro. Nĩwe Ngai witũ marĩtwa maingĩ mũno na nĩ kũrĩ rĩtwa ũngĩheo nĩ Roho Mũtheru wĩte Ngai rĩtũre rĩrĩa Ngai. Tiga marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Haiya.
roho wa Ngai nĩ erohagĩria mũndũ ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwake, ũgeta Ngai rĩtwa ona igũrũ rĩkambororoka, ũkagĩa na slogani ya Ngai ona igũrũ rĩkambororokaga. Yũrĩ ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga, yũrĩ ũrĩa tũtambũraga. Bwana asifiwe sana. Yuyu nĩ akinya ũrĩa ugaga Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na yaku nĩ ĩkorwo arĩ na sa yaku ĩkorwo arĩ sa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga igũrũ rĩkambororoka, ona no kũrĩ ihoya ũngĩhoya igũrũ rĩambororoke rĩrĩa mũkĩria rĩothe no heyo ngoga utugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe rĩtwa rĩerũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa gũtũma igũrũ rĩkũririkane. Ngai arokũhe rwĩmbo ruotorania. Ngai arokũhe rwĩmbo ruogoci. Ngai arokũhe rutani mwega, urute kĩrĩndĩ utegũtinda ũkĩmakio nĩ ũrĩa andũ mariuga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu Jesu githĩ nderire arutwo ake amatua arata, kũratha kana gũtuo mũrata nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa magegania mũno, na ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩirwo na wairwo gwaku mũciĩ, ndukae kwĩnyararwo na wanyararwo wĩra-inĩ, ndukae kwĩhũthia ona wahũthio. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩmena, kwanja kwĩmena nĩ kĩndũ ũgwati. Ndukae kwĩmena. Ariũ na ithe witũ mũtikae kwĩmena, mũtikae kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu tũgĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli, nĩ harĩ comment ĩmwe mĩkĩirwo nĩ mũndũ anjĩra, nĩ mũndũ ũcio oigire nĩ ndĩrakena na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩcanjamũka mũno, atĩ na nĩ ararikĩra mũno akaigua ũndũ ũcio nĩ taguo gwetereire. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ no ũthome ona kiugo kĩage kwamũkĩrio. Nĩwe nĩ Ngai ũtũmaga kiugo kĩamũkĩrio. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtinda akĩaria ũrĩa nĩ atĩ aroiga, nĩkĩ ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ona kũhe Ngai kũhe kiugo gĩkaingĩra thĩinĩ wa ũmwe tu gĩgatuĩka ũteithio, kĩu nĩ kĩama. Kĩu nĩ kĩama, na ũcio nĩ hinya wa Ngai. Ona Ngai kũhe andũ igana, andũ 200, andũ 120, nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce. Ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno, na kanitha ũyũ nĩ kanitha wa andũ agima. Ndĩrarĩkirie kũmenya kanitha ũrĩa tũrĩ nĩ kanitha wa andũ agima. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũtuo mũgima nĩ Roho Mũtheru. Ũguo nĩ ũkwehera rebo-inĩ rĩa Paulo aheanaga ũhoro wayo, atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agũtuĩte mũndũ mũgima, ũbatiĩ kuga amen. Na mũndũ mũgima kũrĩ kĩrĩa ehokagĩrwo, kũrĩ kĩrĩa anengagĩrwo, na kũrĩ kũrĩa angĩtũmwo tondũ nĩ mũndũ mũgima. Na ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũgima wa andũ a Ngai nĩ mohekagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ mũno. Na andũ a Ngai rĩ matiaragia papa. Mehokagĩrwo maũndũ makuona na maitho, makona na magakira. Mehokagĩrwo maũndũ andũ agima kĩroho na andũ agima Ngai. Makehokerwo maũndũ, makaigua, magataũkwo na makamenya na magakira tondũ nĩ mũndũ mũgima. Ciana nĩcio itindaga ikĩnegena na kũu. Ũguo twĩhokeirwo ũndũ wa magegania mũno, kũgimario nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtugwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana
menya ni utuitwo mundu mugima. Menya riu nduri mwana wa gutinda ukihura mbira, gutingo ndogithaka karungu, no igwa mwihaki wa ndamaiyo. Riu mi telefone ya karungu mwena wa Gesi na Jeni Gakuru ingimwona mugithaka karungu na Margaret Wairiũ kana Dan Kanimbogo nake akihura mbira. Nĩ ngũmũria kaĩ kũrathiĩ atĩa andũ a Ngai. Mbira cia kĩroho. Ũgĩthaka karũngũ ga kĩroho, gũtua andũ matiramenya nĩ karũngũ ũrathaka. Na nĩ harĩ kangĩ moinaga, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩtũĩ tuothe kwanja ũyũ Sarah Wanja, mena Lucy na Jennifer Gaceri. Wona gĩtwo Gaceri. Gaceri nĩ kĩndũ kĩnyinyi. Harĩ kangĩ mwathakaga mwetaga Kamari. Kamari, oh yes, Kamari wa siku hizi. Nitumie telefoni hiyo. Bwana asifiwe sana. Gaka ti Kamari. Uyu ni wira uheanitwo ni mwene guo. Uyu ni mwira wihokeirwo, ni wira wihokeirwo ni Ngai. Gaka ti Kamari na Banya. Ici ni kire uyu ngiona gwendete Banya muno. Nitumenyaga hari ogwetaga muno ni hari awendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ magimarĩte. Andũ nĩ mamenyaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya ruo. Andũ nĩ mamenyaga rĩrĩa roho wa Ngai aracaya na rĩrĩa arĩ na hinya. Tondũ nĩ ũgimarĩte. No wona ukamenya gĩtũmi kĩa wone waigua, ukamenya gĩtũmi kĩa ũigue, no gataũkwo, no gakira tondũ wa ũgima. Ũgima nĩ ũkiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtirĩ karũngũ tũrathakaga kĩroho. Na rĩndĩ nayo ĩno rĩu nĩ ndũ. Ĩno ya Waithĩro nayo no ĩthekie mũndũ. Nĩ pirigisho. Nĩcio icio mwathakaga. Ngai nĩ amũgimarĩtie. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Ngai nĩ ara-appreciate gũkirĩrĩria kwanyu. Roho wa Ngai nĩ aretĩkĩra gũkirĩrĩria kwanyu. Nĩ ara-accept ũruti wa wĩra hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai. Na roho wa Ngai ready gũka nginya hau uri na gũkinyĩrĩra wĩ hau uri. Kũrĩ connection ĩkũgĩa kuo ya roho mũtheru nditũ mũno. Nditũ mũno. Na thĩinĩ wanyu ndĩrĩ mũndũ wĩgũchuja. Hakuna mchujo hapa. Ugu nĩguo roho wa Ngai arandeithirie. Watu hakuna mchujo hapa. Atĩ nĩ ngũmũimĩrĩra o mũndũ na njĩra yake. Na nĩ ũrĩ ũkahana ũrute ũira. Mũkwambĩrĩria kũũrio ciũria nĩ andũ. Ũgeciria nĩ kiũria gĩa kawaida. Ũkamũhe anja ngoro ĩyo ĩkahona. Meciria macio makahona. Agathiĩ na kũu akiugaga niĩ na mũndũ ũrĩa ũrandeithirie rĩ, mũndũ ũrĩa ũranjĩkire counseling rĩ, nĩ Grace Mwaũra. Ndiramũririe kiũria, aranjokeria na tũrahoya. Ũhoro wakwa wothe ũragarũrũka na ndũramenya we. Ndũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũramenya nĩ wĩhokeirwo. Ndũramenya nĩ wĩhokeirwo. Bwana asifiwe. Ũgathiĩ gũcerera mũrata guo mũrwaru, ũkamwĩra hĩhĩ mwarĩ wa ithe witũ ĩ, nĩ ndakena na ndona Ngai no akũmenyereire, no reke tũhoe. Mũkiuma mũkahoya.
Mundu ucio agatigwo na uira wa ngoro kuma riria urokire ira twahoya ni urahona nduramenya ni urathimirwo na kiheo gia kuhonania nduramenya ni urathimirwo na kiheo gia kiotarani nduramenya tau ni kuri andu twahoya nao me kuria Iraq na menjera gikundi kinene menjera ni twahoya nao muno na Ngai amateithie na amaririkane Nyidera Ngai andu acio mararia ruthiomi ruria ndiraria ni kuria ngimerigite kuhoya ni kuria ngimerigite mundu ngitwerigite kuhoya nake bururi wa Amerika anyititwo akijira bishop kundu guku ti kwega ni ukuria na ni ukunywa no gutiri na presence ya Ngai kundu guku ti kwega Nidahoire muthuri ucio muno tondu ari akiri mukuru ari na 54 years kindu 55 au kurio mathina mathiite no gwatuika nego kihingiro mieri iganona na Ngai akimuruta Bwana asifiwe sana ona cio twahoya nao mari bururi-ini wa Iraq tiretikia Ngai ni ekumuhuthiria rugendo rwanyu maroiga ameni nginya aria matari a Gikuyu tondu me thina-ini me ruo-ini Ngai ni atuteithie menya niwe uthuritwo na niwe witikiritio muru na mwari wa ithe witu Ngai itu ni mwega kuri ungi ndahoire Tuesday ekite accident bururi wa America akijira ni ndeka accident njuru muno arifu ajira de estate ya Maryland akijira hoira tondu ni nyuma na mahitia ona tutegutinda tugikatia ni nyuma na mahitia tareke inde mwiri undu na ni ndanera andu hoyagira ngari yo no kamiariria no kamira ngari ndagutua kigongona kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukananjurage ngari no ndukanaite thakame mikanagie ni iguaga ni twahoire na mwari wa ithe witu ucio muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni amuhotanira na no ekumuhotanira ni maundu ta macio mari gukoraga ukamenya he mundu muhoyaga nake na maundu magekika menya mundu ucio ti mundu wa kawaida na tareke ngwire muno na mwari wa ithe witu menyerera mundu murahoya nake menyerera mundu muranyuithania mai ma mahoya nake ucio ni mundu fati kumenyerera muno mundu munyitana gugu mukahoera undu hatari uhinga mundu ucio ni mundu wa bata ona ni murata wa mahoya mwitage murata wa mahoya muheritu mwitage murata wa mahoya your prayer partner your prayer friend murata mwega wa mahoya kwi maundu mukwambiriria kwa experience na ndamwira undu ucio ndi thiini wa Roho Mutheru wa Ngai na ni maundu mahuthu muno moko manyu kuri maundu mekwambiriria kwa experience ugakoraga urambiririe kuhe murwaru ndawa ira ukamuhe thiku igire etereirwo ugakora ni ahonera moko-ini maku tondu ni Ngai urathimire moko maku na nduramenya uguo ndukae kwĩira na ndukae kwĩhuthia hau ni honde na ndukae kwĩnyarara na ndukae kwĩruma ta Mephibosethu Bwana asifiwe sana matangari maria tuhumbitwo ni tukumatiga nja tukiingira giti-ini gĩa thamaki tondu Mephibosethu aikarire metha ya muthamaki na matangari mairumi rurimi rwa irumi
meciria ma kwenyarara ndukae kwĩira nĩ ũkinyĩte metha-inĩ ya mwene ũhoti nĩ ũkinyĩte metha-inĩ ya mwene hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩkĩre hinya korwo ndĩ mũikamba ingĩakwĩra osafinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo menya wĩ rebo-inĩ ĩngĩ teithia Ngai ambararithia Ngai tondũ Ngai ndecenjia ona kana agarũrũke Bwana asifiwe sana Ngai ndecenjia kana agarũrũke igano nĩ wega no tugi wa Ngai na haha ndũkĩte tu complain ũkĩte tũthome tũrutane ndũkĩte tũturanie ngoro ũkĩte twĩkĩrane hinya nigetha tũhote gũthiĩ rũgendo nyona ta your brother ũrĩa mũkũrũ tondũ kana ũnyone ta your sister aca we niĩ ndingĩhũthĩra rĩu rĩtwa sister nĩ mwaigua kinyone ta mũrũ wa thoguo Bwana asifiwe sana nĩngũiguithĩkaga kwĩna roho wa kwĩnyarara thĩinĩ wanyu kwĩna roho wa kwĩira na mũtirataũkwo kana nĩ ũtungata kana ti ũtungata nĩ ũtungata ona ũcio ũtungatĩte kiumia gĩkĩ nĩ ũtungata nĩwe ndĩracokeria kĩũria tondũ nĩndĩronire thĩinĩ wa roho mũgĩtangĩka ti mũndũ ũnjũrĩtie no roho wa Ngai ndahenanagia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩwe ũgũkinyĩirie ũtugi ũcio rũgama ithenya-inĩ rĩa mahoya hoera thĩ ĩno ya Ngai hoera ngoro yaku meciria maku hoera andũ a Ngai ambĩrĩria Bwana asifiwe sana ambĩrĩria ndiũĩ ũkwĩĩtĩkia atĩa no nĩgetha wĩĩtĩkie na ũtige kwĩira rĩ ũgũtũmĩrwo mũndũ na no ũtũmĩrwo mũndũ wĩna gĩko na no ũtũmĩrwo mũndũ mũtheru no ũtũmĩrwo mũndũ wa mũthemba o wothe ndũkamũthinĩkanie kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũmĩirwo mũgũrũki njatha-inĩ na Ngai nĩ Ngai niĩ ndiamenyete nĩ mũgũrũki tondũ okire akĩrũgama madhabahu-inĩ kwarĩ weekdays kĩmũria wĩ mwega ũhoro waku mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo atĩa ũkwenda atĩa ndamũririe ciũria iria ciothe mũndũ oragia mũndũ no hatirĩ ona kĩmwe acokirie hatirĩ ona kĩmwe anjokeirie ngĩmwĩra turia maru tũhoe rĩu ngĩruta authority agĩtĩkĩra gũturia maru ngĩmũhoera tareke ngwĩre ũguo okire andũ mateng'erete makiuga nĩ gwethwo arethwo mũirĩtu ũcio nĩ kũrora Mathare no okire okĩte o kanitha njatha-inĩ na gũgĩkorwo ndarĩ kuo Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ahonire mũirĩtu ũcio rĩu aciari akĩmoragia atĩ adirectirwo nũ gũkũ kanitha nginya manjũragia kana nĩ tũwaine tũtigakorwo rĩngĩ twagĩthomaga nake ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ no mũndũ nyamũkĩrire kanitha
Bwana asifiwe sana. Ni ugutumirwo andu kiriga no menya mundu ucio utumirwo ngoro weyo umitungate. Ni ukugia na andu megukuria ciuria nyingi, cokia kahora na icokia ihoreru. Ni ndimuthomithitie horo wa icokia ihoreru. Ithuĩ tutiri andu a ngui. Ndona Caroline Binya niga Osavinya mwana asa. That's the word. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũrĩa gũtũngana na tuo ndũkae gũtũigino. Ciũria iria ũgũkorwo ciũkĩũrio nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩheo, ndirikana na mahoya mwarĩ wa ithe witũ ndĩ na ũndũ mũna. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, tondũ ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrĩkĩte. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguĩtwo na maiguĩte mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgaya nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ agima. Gũkorwo wĩ mũgima wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Gũkorwo ũtarĩ na ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtongoretio nĩ roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ kĩndũ kĩa bata. Gũkorwo ũtatongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkwambĩrĩria gũkũrana, ma andũ kwĩgũtha gĩthũri, no we ndũkegũthe gĩthũri. Ma andũ kwĩyambararia, no we ndũkeyambararie. Bwana asifiwe sana. Ma andũ kuuga nĩ niĩ, we uga nĩ Ngai. Ngai akwehererie owe, onie, Ngai anjehererie onie nawe akwehererie owe mũingĩ thĩinĩ waku. Ũteithie Ngai na ũgocithie Ngai. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩrwo kwa magongona maitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ kĩrũthĩrĩirie, nĩ gĩikarĩte ũguo kĩrũthĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki nĩ arũthĩrĩirie. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa ngoro yaku. Na rĩkorwo waruta igongona rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na Ngai arekereirie ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkĩ? Tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩrorete kũhandwo. Twĩna hinya wa gũtharia, rekei ndĩmwĩre, kũmomora. Ndĩrakinya hau ngera Ngai nĩ thengio. Ngaigua ndakena mũno. Na ngera Ngai nĩ thengio. Na ngera Ngai nĩ thengio. Ariũ na arĩ ithe witũ. Menya thũ itirakoma igithiĩ gũtũngania thahabu ciao na fedha nĩ tondũ wa mĩhianano ĩrĩa harĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ. Nawe ndũgakome. Nĩ ndĩmwĩraga wega, kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Menya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũruti wa magongona, nĩgetha tũmomore magongona ma ndamathia. Tũtigũcindwo, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũcindwo. Elija aciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa James 5. Atĩ no nĩ ahoire o kũhoya, kiugo kĩu nĩ gĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Tĩ mbura ndĩkoire na mbura ndĩigana kuura. Ndĩrakwĩrire twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara kanitha. Mwene kanitha nĩ atũhete hinya na ũhoti. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthara mĩoyo. Twĩ ihinda-inĩ rĩu. No nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa kamarĩ. Nĩ kũrĩ andũ me ithako-inĩ rĩa rendi icio twerwo nĩ Waithĩra.
na icio ingĩ tondu matirataũkwo. Na rĩkorwo Ngai akũguũrĩrio na wĩtoro, na rĩkorwo Ngai akũguũrĩria ona rĩrĩa wĩiguĩte, ũtaũkwo na ũmenye nĩ mahinda, ũtaũkwo nĩ mahinda na ũtaũkwo nĩ mathaa, ũrĩa kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mũrũaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mũmenyere mũno mũtigatuĩrwo nĩ Jehova, tondũ nĩ mũrerwo na mũkaigua, tondũ nĩ mũrona no mũkaga gũtaũkwo, mwarora mũkaga kuona. Bwana asifiwe sana. Utarani wa kĩroho ũkoragwo wĩ mwega mũno, na rĩkorwo mwawathĩkĩra na mũnyita na mũigue. He hĩndĩ ĩmwe ndĩretirwo nĩ athuri maigana ũna, maranjĩra nĩ marenda sponsor tũthondeke mahoya manene ma bũrũri. Ndĩramera no, iyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai angeretie. Ona mũngĩigĩrĩra milioni 50 ndingĩoya. Iyo tiyo laini ĩrĩa Ngai angeretie, na ndĩramenyire ndĩ laini-inĩ na twĩ laini-inĩ maũndũ ta macio mambĩrĩria kumĩra, nĩgetha ũte muoroto. Mĩhianano ĩrĩa ĩharĩrĩirie kũhandwo bũrũri-inĩ nĩ tũkũgeria gũtebe biũ, nĩgetha andũ arĩa me laini-inĩ matikae gũtaũkwo, matikae kũmenya. No gũsponsor nĩ amwe ao wageria kwĩgarũra ũkoigaca. Ndikũhumbwo kanua na ihaki niĩ, na ndigũcenjia laini yakwa. Aca, ndigũcenjia. Nĩ kũrĩ andũ mekũhumbwo kanua na ihaki, masponsor na mekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, na mehumbe na mathakare mũno, na mehake Wanja mwena ũyũ na Wanjirũ mwena ũyũ na Kamanũ haha. Rĩu nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũhe ũguũrio, Ngai witũ nĩ akũhe ũmenyo. Rĩu mahoya nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kakara, nĩmo macokete ithenya-inĩ rĩa kamarĩ kamarĩ, tondũ waigua nĩ mahoya nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ rwĩmbo nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ kĩgoco nĩ ũkũrikĩra mũno, waigua nĩ worship nĩ ũkũrikĩra mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Gũkũ thĩ kũrĩ na nduma nene, kũrĩ na nduma nene, na reke ndĩmwĩre mũraika wa nduma e wĩra-inĩ, na nĩ araingĩra makanitha-inĩ etuĩte mũraika wa ũtheri, nĩ aroka agacerera ahunjia etuĩte mũraika wa ũtheri, auka na bahasha nene. Rĩu bahasha nĩ ciaingĩhirie kara, ũmenye ũguo, ũmenye kwĩ ya white na kwĩ ya brown, ũmenye nĩ rĩkũ gũthura. Nĩ thĩna waku, no we ti thĩna waku we ũranjigua, nĩ ũteithio waku. Bwana asifiwe sana. Ndĩ mũheo beo na nĩ mbeca nyingĩ, no rĩu nĩ ciakĩ ũte muoroto, nĩ ciakĩ ũte kanitha wa Ngai, nĩ ciakĩ nĩ atĩ inyuĩ mũtangĩnjĩkĩra mũngĩenda. Akĩrĩ Ngai arathime wĩra ũcio wanyu mũrutaga, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mambaga kũgĩa na ũnyitanĩri na aruti aku a wĩra. Wĩmenyagĩrĩre na aruti aku a wĩra, wĩmenyagĩrĩre. Ngai nĩ akũheage ũũgĩ na ũmenyo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na wĩ mũtoranĩrie na wĩ mũririkane. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩna ũtugi mũnene mũno harĩ niĩ, rĩna ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ. Kengwĩre andũ nĩ mathurĩte mbeca, andũ mamathurĩte mbeca. Haiya, kaciĩ na kĩmwathani. Ngai no mũtugi. Nyeni cia mũgũnda ti thiru. Nyeni cia mũgũnda ti thiru. Na kwĩ mbura. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 15 na tũthome thĩinĩ wa raini ya 16 na 17, tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ, me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Haya, reke tũthome raini ya 16 na tũnyitithanie na 17. Naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo ona mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Nĩ twathomirie ũhoro ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩũmeditate wega. Kũgũrũ kũhana ta gũtonyetio thĩinĩ wa kũgũrũ kũrĩa kũngĩ, nĩ ta gũkũnjanio ũguo ũrĩa mĩkũnjo ĩkũnjanagio. Na nĩ kũrĩ mĩkũnjanio ĩngĩkũnjanio ũrigũ ĩkũnjanĩtie atĩ wonage ta ĩtonyete gũkũ thĩinĩ nyama-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena, tũraini ya 17, namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Magũrũ macio magĩthiĩ matiagarũrũkaga na mwena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke thome message ici cia andũ a Ngai. Nĩcikaruiga atĩrĩrĩ, na ndĩrathoma tondũ nĩ tũrarĩkanĩire Ezekieli 1 na 2 na 3 nĩ citũ, twambe twaranĩrie. I had revelation about mlango wa church fulani wa nyuma ukiwa wazi, haukuwa na hinges, open 24/7. Sasa nimejua what it means. God have mercy. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ thutha wa ibuku rĩrĩ ona makanitha-inĩ. Na hau nĩho tũrorete thĩinĩ wa Ezekieli 2. Ona twarĩkia haha ĩmwe-rĩ, nĩ tũkũingĩra makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ Ngai-inĩ mũno na mũtongorio mũno nĩ Ngai. Signs nyingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha na mĩhianano mĩingĩ ikoragwo thĩinĩ wa makanitha nĩ ya ndaimono
no ũngĩra andũ ene ĩyo nĩ ya ndaimono matingĩigua, megũkwĩra ũyũ nĩ Maria, na ti Maria ĩyo nĩ fiber. Ai, Maria fiber. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiano ũcio mũikaraga kũu wa Jesu Kristo ũcio tiwe Jesu Kristo ũrĩa twaragia ũhoro wake. Hiyo ni sanamu tupu. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũingĩra thĩiniĩ mũno macio, no tũkũingĩra nawe, rĩu tũtikũingĩra na kanitha, tondũ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio nĩ twaingĩrire na makanitha marĩa 7 ma Asia, na tũgĩthoma ũhoro wa makanitha maingĩ. Ũguo tũkũingĩra nawe wĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ ũtuĩke we nĩwe kanitha. Bwana asifiwe sana. We nĩwe kanitha. Tajiragia atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ kanitha ndũhonanagia. Kanitha ndũhonanagia. No kĩgongona kĩa Ngai kĩamũrĩtwo ũrĩa gĩtariĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgũthoma maũndũ me thĩiniĩ mũno ma kanitha, na kanitha ũrĩa ndoiga ngũhũthĩra nĩwe na niĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atwarĩirwo mũndũ akomete kĩbarĩ-inĩ, makĩambũra mabati. Mambũrire mabati nĩkĩ? Makĩharũrũkia mũndũ ũcio harĩa Jesu arĩ, tondũ kwarĩ na andũ aingĩ maregete kũmũingĩria Jesu atarĩ kuo. Nĩkĩ? Okorwo nĩ kanitha ũhonanagia, okorwo nĩ nyũmba icio ihonanagia. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire itu rĩharũrũkaga mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ, na itu rĩa wega na itu rĩa kĩgongona rĩtikoragwo rĩhokeirwo andũ othe. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũgũaga, na haha nĩ ngũhũrwo na mahiga, nĩ ũkũigua we, na niĩ matiramakia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũkũmenya ma nĩ kiugo tũthomete na tũkamenya kiugo na tũkamenya verses na tũgakĩmenya ta poem, no gĩtitũkũrĩte. Rĩu ndĩrenda tũkũrwo nĩ kiugo, ndĩrenda ũkũrwo nĩ kiugo na niĩ ngũrwo nĩ kiugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũrĩa wakĩtwo nĩ Suleimani nĩguo Jesu oigire no aũtharie na thikũ nyinyi mũno, na wake na thikũ nyinyi mũno. Andũ makĩnyita mũtwe, maririkana wakĩtwo na thahabu na fedha na mahiga ma goro, na wakĩtwo mĩaka 100. Ũguo nĩ mathomaga no matiataũkagwo nĩ kiugo. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũruta wĩra thĩiniĩ waku we, kwanja we gĩkũruta mũno, na niĩ gĩkũruta mũno thĩiniĩ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo. Nĩ tũkũingĩra mũno thĩiniĩ wa kanitha, na kanitha ũrĩa tũkũingĩrĩra mũno kana ũrĩa tũgũthoma ũhoro waguo mũno nĩ mũndũ. Na Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai atũhe ũrutani ũgũtũma rĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩtĩo na rĩambarario mũno kũrĩa matu-inĩ. Tũkĩingĩra gũthoma Ezekieli igũrũ rĩothe rĩkambũrũrũka, tũkerathimĩrwo ithuĩ, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩthikĩrĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Nĩ gĩkoragwo gĩetereirwo, ona ũrĩa ngũtaũra kiugo igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩetereire, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Backup ya kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndiumaga kũrĩ hinya wa ngima, ndiumaga kũrĩ hinya wa kũrĩa matharũ, yumaga kũrĩ hinya wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiumaga kũrĩ experience, tũtingĩhunjia haha na experience, no tũrute ũira. Hallelujah. Tuhunjagia kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hĩndĩ ũkũ-enjoy ona gũkorwo ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Wamenya nĩa makumĩte thutha. Wamenya nĩa magũthikĩrĩirie. Wamenya nĩa ũratwarana nao. Ũka-enjoy ona ũkaiguaga ndũraingĩra life ũkaigua ĩhĩ. Tondũ nĩ njũĩ ndũramenyete kiugo nĩ gĩthikagĩrĩrio matu-inĩ. Nĩ gĩthikagĩrĩrio biũ. Tondũ ndwaragia kiugo gĩkĩ ũconorithie igũrũ. Waragia kiugo gĩkĩ ũtĩithie igũrũ. Ũguo nĩ makometereire revelation ya mũndũ. Na kũrĩa yoka igũrũ mũno nĩ itĩ mokagĩrĩria magakena athamaki a matu-inĩ. Hallelujah. Nĩkĩo ngĩkĩaria njaragia na hinya. Tũrĩa ndamenyire nĩ akĩrĩ maandĩko atĩ ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ rĩ wĩkwo kũrĩa igũrũ. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ gũkũ thĩ rĩ igũrũ nĩkĩo kĩrathomwo. Nĩ tũkarũgamia matu-inĩ tũkoiga rĩu nĩ kiugo kĩanyu tũrathoma tũthikĩrĩriei. Nĩ hĩ ihũragwo nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Gĩtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa twĩkaga gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Nĩ maandĩko hayaya. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ igũrũ rĩothe rĩkoragwo rĩgĩthoma kiugo. Na nĩ maramenya tu Ezekieli 1. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Na tũtirĩ andũ a gwetherera matirio. Tũthikĩrĩrie ũhoro na hau atĩ tũke tũheane. Bwana asifiwe sana. Tũkĩteithĩrio ũkĩheanwo handũ ndaririe ahunjia marĩ. Rĩu rĩu cina warĩ ũhoro wa mũciĩ rĩ. Ũhoro wa gũkomba andũ ũguo oimako. Ũhoro wa kuorotana oimako. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. No menye wĩ mũndũ wa bata mũno kũhumburia kiugo kĩa Ngai ũguo ũthome. Warĩria andũ a Ngai makĩrĩte atatũ. Tondũ kanitha wa Jesu Kristo na ndũbataraga andũ aingĩ. Nĩ andũ atatũ. Andũ atatũ nĩguo Jesu oigĩte. Atĩ handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa. Rĩu nĩ ũgũgĩtaũkwo ũhoro wa andũ acio atatũ. Nĩ ũgũgĩtaũkwo ũhoro wa Roho Mũtheru. Na nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩ wega ũkagĩa na meciria marikarikĩru. Na ũkamenyaga we wĩrebu ĩrĩkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ũkinyithĩtio makinya marĩkũ. Kana ũkinyithĩtio makinya ma ũũgĩ kana nĩ morimũ. Nĩ ũkinyithũkĩtio makinya ma ũtaũku na momenyo kana nĩ makũrigwo. We ndũrĩ mũndũ wa gwetherera matirio kana kũhunjia kĩhunjio kĩrahunjirio na hau. Tondũ nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ariũ na ithe witũ. Ithuĩ tũtiria gwĩka copy pasting. Tondũ tũrĩ andũ mathikagĩrĩrio nĩ ũthamaki wa igũrũ. Revelation ciothe ciumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũũgĩ wa Ngai. Ciumaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia. Ona niĩ ndikeire na njigue na ndikae kwĩhũthia. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo nĩ ũrĩa tũreka gũkũ. Nĩguo igũrũ rĩkaga. Haiya. Na ngoragwo njĩtĩkĩtie ũndũ ũcio mũno. Na nĩkĩo wonaga hangĩkorwo harĩ mũndũ ũmwe wanyu wĩtukania, Roho wa Ngai nĩ akũmanaga mũno. Tarĩu ũmũthĩ nuthu ya andũ aingĩ yatinda mahoya-inĩ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekĩrĩtwo mũrigo wakwa wa kũhoera. Na niĩ ti nĩngwĩrĩte. Nĩ Ngai agagũkuithia mũrigo ũcio. Nĩ Ngai agagũkuithia mũrigo ũcio. Ndũngĩũiga thĩ. Ndũngĩhota kũũiga thĩ. To ti niĩ ngũkuithĩtie. Onawe tiwe ũrenda kũigĩrĩrwo mũrigo wakwa. Nĩ Ngai ũrakũigĩrĩra. Ũguo thĩ ĩna ũrũrũ wakwa
ugakuithio mũrigo wa gũthaithanĩrĩra nigetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩgakorwo ĩ njega. Na nigetha rĩrĩa twaguria kiugo kĩa Ngai ngona ũndũ wa kwĩra andũ ĩno ihotaga kwaria nĩ tondũ waku. Kiugo kĩu ugaga rathimwo rĩ nĩkĩo kĩnginyĩtie haha. Kiugo kĩu ugaga ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ nĩkĩo kĩnginyĩtie haha. Korwo nĩ irumi cia andũ ingĩathikirwo tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona korwo nĩ wendi wa andũ ingĩrĩ haha kona-inĩ na macegera. No kiugo kĩu gĩaku njaragĩria nĩ gĩkonfirmagwo igũrũ. Kĩrathimo kĩu gĩaku ũndekagĩrĩria nĩ gĩkinyaga kwĩ Ngai. Haya. Nĩguo nani kĩrathimo kĩrĩa ngũrathimaga nakĩo nĩ gĩkinyaga. Na nĩkĩo ona niĩ rĩrĩa ndamenyire kĩrathimo kĩanyu nĩ kĩrĩ wĩra kĩrutaga. Ndingĩkũrathima na ngoro igĩrĩ. Ngũkũrathima na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrakĩndathima na ngoro theru rĩ na kĩrathimo kĩu gĩgakonfirmwo matu-inĩ rĩ, to niĩ nĩ njũĩ irathimo cianyu nĩ ikonfirmagwo matu-inĩ. Mũtingĩmenya no nĩ njũĩ nĩ irathima nĩ ikonfirmagwo matu-inĩ. Ona kũheo rũrĩmĩ rwa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa rwa kũhoera gũtũma audio iria mũtũmaga cia mahoya gũtũma verses iria mũtũmaga nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũndũ ũcio. Tiwe ũkoragwo wĩtũmĩte. Ndũgecirie atĩ wewe wĩ mwĩtũmi mũno nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo. Ũkoragwo wĩ mũnabii ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. No age gũkorwo wĩ mũnabii wa gĩthirĩ. No wĩ mũnabii kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũkĩrangĩre. Nĩgetha ũkĩgitĩra na nĩgetha ũkĩmenyerere. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Ngai witũ aromũteithia mũno na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno. Na ikĩo ndĩmũgitĩrithagia ũguo na mwaki wa Roho Mũtheru kũmenya atĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrathime. Atĩ na nĩ rũhetwo ũhoti wa kũrathima gĩthirĩ. Na ndũkone gĩthirĩ tarĩ mũndũ special. Gĩthirĩ is a human being. Nĩ mũndũ ũrutĩirwo wĩra na moko ma Ngai. Na ingĩaga kwĩnyihia ariũ na ithe witũ ndĩambararie haha. Ĩno ikorwo haha njũkaga na mwĩtĩo. Sagĩte ũguo. Ĩno woro ndĩngĩonanagwo. Tondũ macio nĩ matũhũhũ marĩa thĩ yendaga. No we gũkorwo wĩ haha nĩ handpick ya Jehova. Nĩ handpick. Nĩ gũthurwo thurĩtwo na nĩ ithura inene mũno. Na ndũngĩthikĩrĩria mũthĩnjĩri ũtarĩ wa mbeũ ya ũthĩnjĩri. Andũ a sarakasi mathiaga sarakasi-inĩ. Andũ athĩnjĩri mathiaga ũthĩnjĩri-inĩ na athĩnjĩri matikoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arogũteithia na ũmenye wĩ mũndũ wa bata. Na ũmenye kũguũria ibuku ũguo rĩa kũguũrĩrio igũrũ nĩ rĩramenya. Andũ aya akwa rĩ nĩ marambĩrĩirie gũthoma ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Ezekieli. Okay, tiguo maandĩko makiugĩte no nĩ nyonaga atĩrĩrĩ. Tongwĩra nĩ ndĩciragia makĩria. Teragwo ta ikara hau. Ezekieli. Githĩ tiwe igũrũ rĩemũkĩire nĩwe ũraria ũhoro waku. Ndeto iria ciĩ thĩ nĩ ciaku Ezekieli. Ikara hau wĩthikĩrĩrie. Nĩ tũkũmenya. Rĩu nyonaga Ezekieli tũkĩmũgweta ta akoragwo agĩka ũguo tũtikae kũhĩtithania. Tũtingĩhĩtithania through the Holy Spirit of God. Nĩ level igũrũ mũno. No ngĩmĩtaũkwo no mĩtĩe. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na mĩario ndĩraria nĩ mĩritũ mũno. Ndũngĩmĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩrĩa tũrathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio nyonaga Johana mwendwa ataigagwo hau. We agĩthirĩrĩ na Wanjirũ nĩwe marathoma ũhoro waku. Na Grace Mwaura ikara hau ũthikĩrĩrie. Nyonaga ndiroiga nĩguo maandĩko moigĩte. Ngwĩra rĩngĩ nĩ wega gũthiaga kĩrĩa. Rĩu ũthoma na hinya wamenya ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ nĩguo ũrekwo igũrũ rĩ. Ũkaga wasiwasi.
Bwana asifiwe sana. Na nindimwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tathikĩrĩriai. Laini ya 17. Namo magĩthiĩ-rĩ, magũrũ macio mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Iwe magũrũ maku nĩ magarũrũkaga magĩthiĩ. Magũrũ maku nĩ marwarĩte mwĩhũgũro. Githĩ ndũrona magũrũ ma mũtumia wa Loti maga kũrũngĩrĩria magĩthiĩ? Atuĩkire kĩ? Atuĩkire kĩgata kĩhiga gĩa cumbĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ tarũngĩrĩriai magũrũ manyu magĩthiĩ. Namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ, matigarũrũke na thutha magĩthiĩ. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũke rũgendo rũrĩa ũnyitĩte. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũo nĩ mũndũ. Tiga kũreka magũrũ maku magarũrũke. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga kũreka. Reke magũrũ maku mathiĩ marũngĩrĩirie tondũ nĩ ũĩ njĩra. Kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũĩ njĩra yaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ Mwathani. Nayo njĩra-rĩ, twakĩmĩmenya atĩa? Nake akĩmacokeria akĩmera nĩ niĩ njĩra. Njĩra ĩrĩa tugerete nĩ Jesu Kristo tiga kũgarũrũka. Na nĩ niĩ muoyo. Na gũtirĩ ũgakinya kũrĩ ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Rũngĩrĩriai njĩra ĩno ya gĩtwari, ariũ na arĩ ithe witũ. Magũrũ ma ciũmbe ici inya magĩthiĩ mathia marũngĩrĩirie, mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ nĩ twagaga kũrũngĩrĩria. Nĩ mbugĩrĩrio cia njuko, nĩ mbugĩrĩrio cia rũthũũro, nĩ mbugĩrĩrio cia rũmena. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Tũthiĩ tũrũngĩrĩirie, tũmenyete kũrĩa tũrathiĩ. Tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Nĩ tũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũĩ kũrĩa tũgereire, nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na nĩ tũĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ndũkamake nĩ matũhũhũ marĩa ũkũigua matũ-inĩ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũgũkuithio rũgendo-inĩ. Rũngĩrĩria magũrũ maku na matikehũke mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Rũngĩrĩria njĩra ya muoyo-inĩ. Rũngĩrĩria njĩra ya ũthamaki wa igũrũ. Rũngĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũngĩrĩria tu. Atĩ namo magĩthiĩ-rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna. Na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Matigarũrũkaga. Aya nĩ arĩa matuĩte matua kũrũgama. Aya nĩ arĩa matuĩte matua kũgerera njĩra ya maruo na mathĩna makinye muoyo-inĩ. Jesu ona akuithio mũtharaba, magũrũ make matiehũkire mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Mathira marũngĩrĩirie Golgotha nĩgetha akũre kĩrĩndĩ. Tondũ we arĩ kabũri gakirire karĩ mbere ya mũkamũri guoya nĩgetha kahonokie kĩrĩndĩ. Johana nake akĩmwanĩrĩra ta ndũrũme, akiuga ionei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma andũ a thĩ. Ta inei ndũrũme ya Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩrigwo ndũrũme nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine njohore nginya rũrigi rwa iratũ ciake. Akĩrũngĩrĩria mĩario harĩa yagĩrĩire. Na ithuĩ nĩ tũrũngĩrĩriei magũrũ maitũ kũrĩa tũthiĩte. Nĩ tũrũngĩrĩriei na ndũkakue ngoro kana ũrwo nĩ hinya. Warũngĩrĩria ndĩna ma nĩ ũgũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũgũkindĩria ũgima-inĩ ũcio twĩtwo wĩnaguo nĩ Roho Mũtheru. Ũgima ũcio twerwo twĩnaguo nĩ Roho Mũtheru. Ũguo ndũkũrũgarũga na ciana. Ndwĩtindaga ũkiuma ciana thutha. Tondũ nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima
nĩ Ngai. Nĩ ũtuĩtwo mũndũ mũgima nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mũĩ igũrũ nĩ gwitũ, igũrũ nĩ mũciĩ. Have that in mind. Igũrũ nĩ mũciĩ. Na korwo ti mũciĩ ndingĩng'eng'ana, na ndiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Onawe ndwĩkaga maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ gwĩthamba twĩthambaga ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ gũkĩra tũkagĩra ũrĩa Jeremia atwĩrĩte, ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Rekei magũrũ maitũ marũngĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũkehoke mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ndũkagarũrũke na thutha, nĩ ũgũtuĩka cumbĩ. Tondũ wona wagarũrũka na thutha nĩ ũgũthũkio meciria, nĩ ũgũthũkio ngoro. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia ndemano, ũigue ngoro ũũru. Nĩwe ũhũgũkire niĩ tini, na niĩ tini ngwĩrire ũhũgũke. Ũgũthiĩ ũkore gũkĩhunjio ihunjio cia irumi, ũigue ngoro ruo. Ũgũthiĩ ũkore ihunjio irahunjio cia mwĩyendo, na cia mwĩyambarario, na cia mwĩtũgĩrio, na cia mwĩyono, na cia kwĩgũtha gĩthũri. We, niĩ ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ tini ndĩratũma ũturwo nĩ ngoro. Tini ndĩratũma ũthũkio meciria. Tini ndĩrakwĩra ũrũngĩrĩrie. Wĩtĩkie Ngai arĩ hamwe nawe. Hallelujah. Waturithio ngoro nĩ ciana ciaku nĩ haku. Waturithio ngoro nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ haku. Tondũ ũguo tiguo ndĩrakũruta. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrũngĩrĩrie njĩra. Tigana na maũndũ maingĩ. Warũngĩrĩria rĩ, ndĩrakirire ndĩreciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kũherethu. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngi ĩmwe rĩ, nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũndũ ũcio ũraringi mũtwe wakwa wa ngi. Mũndũ akĩringithanio na ngi. Gũtũma maguta ma wĩra wa Ngai maikie kĩhera kĩũru. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ũndũ ũcio ũranenehera ngoro yakwa na meciria makwa mũthenya na ũtukũ. Ngona ndingĩenda we ũtuĩke ngi ya gũtũma maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Nĩ Kũherethu 11. Thengiũ. Ngai akũrathime Wanjirũ witũ. Wandĩ gwĩtaga Cirũ witũ. Cirũ witũ Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. To Wanjirũ nĩ iraihu, rĩu kaba Cirũ rĩa ndemwa-inya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũgatuo ngi ĩmwe we. Ũtũme maguta mathondeketwo mĩaka mĩingĩ. Maguta marugĩtwo mĩaka mĩingĩ. Ndibei ĩrĩa njega nĩ kũhĩahĩaga matukũ maingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndũgatũme maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Rũngĩrĩria rũgendo rũrĩa ũnyitĩte. Rũngĩrĩria rũgendo rwa ũthamaki wa igũrũ. Rũngĩrĩria. Tiga gũtang'atang'a. Tiga gũcera na ciana. Tiga gũcera na Akalidei. Tiga rũngĩrĩria raini yaku. Na Ngai nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio wa kũrũngĩrĩria.
na njĩra ya magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 18 atĩrĩrĩ, nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Mbara-rĩ, ndiũĩ tũngĩmĩta atĩa na Gĩthũngũ, no nĩ tũkwandĩkĩrwo hau nĩ Lucy Wanjiru Njoroge. Nĩgetha andũ a Ngai manyite. Nayo mĩrĩnga ya mbara. Bwana asifiwe sana. Haha hena rũgano rwĩho, na hena rũgano rũritũ mũno. Mbara ici nĩ ngwenda kwamba kwehera magũrũ-inĩ, na nĩguo guo mũroiga nĩguo rimu cia ngari. No nĩ harĩ mbara mwekĩraga ũguo mũkehiũria, mũkamĩhiũria, kwanja tani ndoĩ kũmĩhiũria, kahiũrĩrio nginya ngingo-inĩ. Nĩ ndũngĩnjinda kũhiũria mbara Wanjiru. Nĩgetha andũ aya mambe manyite, no nginya twambe tũhũthie. Mbara ĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩtĩo ta mbara. Ona rĩrĩa wanahiũria mbara, na rĩu nĩ ciendagio nginya supermarket, nĩ ũkoraga mĩnyamũ ya mĩthiũrũrĩ ũguo ya gũthaka na ciana. Ĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno. Nĩ mũĩ, rĩrĩa tũrahiũria mbara wĩra-inĩ wa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo na mwĩtĩo. Nĩ mũĩ rĩrĩa tũrathiũrũrũkia igera wĩra-inĩ wa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe twarie ũhoro wa mbara iria tũĩ. Tondũ kũrĩ mũndũ haha no ũkĩũria rimu ya ngari akwĩre ndoĩ ĩyo nĩ ndũ. No mbara ĩyo kwĩ mũndũ ũtekĩte atĩ tondũ yathondekagwo na mĩtĩ ĩgakonjwo wega, rĩmwe airĩtu magakĩingĩra kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mbara rĩu ndenda twarie ũhoro weyo. Ĩ mwĩtĩo mũingĩ. Tondũ no kĩrora mũndũ akĩhiũria mbara onawe wĩ njarĩ, watwaranaga nake, inyuothe rĩu mwakoragwo mwĩtĩo-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No kĩgera gĩkĩ kĩa ngari ĩno gĩgĩthiũrũrũka-rĩ, mbara ĩno ya ngari ĩno ĩgĩthiũrũrũka-rĩ, mwĩtĩo ndũroneka, mwĩyũnũro ndũroneka, ona muoni wa maũndũ maya ndaramaka na ndaretĩĩa. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kĩũmbe gĩkĩ nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ ngũkũguũrĩria maũndũ mothe marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na marĩa ndeithĩtie. Tondũ kĩũmbe gĩkĩ kĩna ũrutani wakĩo. Ũndũ ũyũ wĩna ũrutani waguo, ũrĩa tũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndakwĩra Ezekiel no okorwo nĩ aratũigua no kũrũgama ararũgama agĩũkagĩrĩra. Atĩ rĩu ciĩtagwo hula hoop. Kaya andũ nao megũciĩta atĩa ici? Ithuĩ tũgũciĩta mbaratha ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ irĩ nguthi ciacio. Onawe nĩ ũyũ ũkĩhiũria mbara warĩ na nguthi nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ me mũhiũrĩrie-inĩ wa mbara na mũrona ta maracihiũria na njĩra ya kĩroho, no ndũngĩtaũkwo nĩ mũhiũrĩrie wa mwĩtĩo, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩona, nĩ mũhiũrĩrie wa kwĩigua. Na nĩ ũyũ nawe ndũngĩahiũririe mbara ũrũgamĩte, no nginya ũinie mwĩrĩ.
Bwana asifiwe sana. Haha rĩ nĩtũkũrania nĩtũkwĩrana. Ta njĩra we wahiũragia bara ndagĩka cigana ũgĩkarĩkia. Na nĩciatũmaga rĩngĩ ona ciana ihũrwo nĩ aciari, tondũ thire kũhiũria bara wariganĩrwo, nĩũkwĩrĩtwo thambia indo, nĩũkwĩrĩtwo hihi ũkĩrore ciana, harĩ wĩra ũgũtigĩirwo. No ihiũria-inĩ rĩa bara ũgakoragwo nĩwathogotania, ndũneka ũrĩa mũciari ekwendaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩtombe twarie ũhoro wa bara-ĩ, tũcoke tũingĩre ũhoro wa kĩgera-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ambe ũnyite ũhoro wa mũhiũrĩrie wa rimu ĩno, bara ĩno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩegũtũteithie mũno, na Ngai nĩegũtũma tũmenye na tũtaũkwo, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtũrĩra ng'ũrũ. Nĩ mũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, Roho Mũtheru nĩ mũtheru. Nĩegũtũruta na nĩegũtũma ũnyite kahora. Nake no agĩthekie mũndũ. Wathiaga nayo ĩkingo ũkĩhiũragio ũguo, na no menya nĩ ũkũhiũha hiũha, ndũkũhoywo nĩ tũirĩtu kũu ũguo bara-inĩ, ndũkũhoywo wĩrwo ta nini hiũrie bara. Ona mbira rĩ, aya magĩthiaga nayo barabara-inĩ, gathiĩ ũkĩhũraga mbira na nyamũ gĩetagwo gĩcũni chwa. Nĩ itũraga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie mwĩtĩo rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwa matu-inĩ. Rekei tweherie mwĩthũnũro. Kĩrathimo nĩ kĩega, no gĩtigatũme wĩtĩe. Gũtũgĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Kwambatĩrio nĩ kwega, no gũtigatũme wĩtĩe. Bwana asifiwe sana. Menya mũhiũrĩrie waku wa bara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Laini ici cierĩ ya 17 na 18 itikoime meciria-inĩ maku. Mũgendi wa 19 itikoime meciria-inĩ maku. Ũririkane magũrũ maya mathiaga mekĩte atĩa. Na ndakwĩra ũhoro wa bara ĩno, mũhiũrĩrie wayo waihũrĩtwo no mwĩtĩo na nguthi. Nĩtũrahiũria bara citũ kĩgongona-inĩ, no nĩ mwĩtĩo na nguthi, tondũ bara nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, ona ngari nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ. Ndĩrona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengera ngari yaku atwarithagia guoko hau arutĩte nja mũtwe, nĩgĩthire mũrĩega hĩndĩ ĩyo marenda ici. Igera ici nĩ irĩ mwĩtĩo mũingĩ, nĩguo ndĩrenda kuga. Menyerera itigathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai. Mwathani ihinda rĩrĩ nĩwe ũrekereirie. He andũ aya ũũgĩ na mataũkwo, nĩ tondũ wa ruo na thĩna ũrĩa werekeire bũrũri-inĩ wa Kenya mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrorete. Nĩ ũndeithĩtie na nĩ ũnyonetie njĩra iria ngũgera. No hũthĩria Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hũthĩria Mũrungu mwene hinya. Hotithia andũ aya kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa gũthara kanitha waku, nĩ tondũ wa gũthara rũciaro, nĩ tondũ wa gũthara generation. Tũteithie tũhote kũruta magongona marĩa ũraria ũhoro wamo. Tũteithie Ngai, tũmomore mĩako yothe ya ndaimono, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha,
tunyite guoko ariwe muhiuririe witu wa bara reke utiga gukorwo wi wa mwitio reke tukwinyihirie muno twike gongona-ini na tugutugirie muno ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao ndaria wihokeku waku iguru riao ndaria tha ciaku iguru riao matongorie mwathani no mamenyagirire ni thengio ni kunjira ati andu aya ni agima no mundu mugima ni kuri kiri ehokagirwo mehokere gukindiria mehokere gweterera mehokere utonga munene tondu ni agima mehokere breakthrough ya maundu tondu ni agima mehokere maundu mega morutani waku mahunjie kiugo giaku tondu ni agima ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uyuritwo ni tha na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima na Ngai witu amuririkane riu umuthi ni Saturday toni gwagikinya 12 tutigakionana ruci-ini thaa 11 Sunday nigetha tucoke tugithome nawe kuria njatha-ini na ni wamenya mweri 6 twaurakiririkana twina giathi nawe na twina giathi nawe ugituma ciana ciaku kana ugituma andu aku moke kigongona-ini mweri 6 rekei tugerie kuma twithare ari na ithe witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha reke tugoka na ciana citu tuhoe hamwe tuthaithe Ngai hamwe twitikie hamwe ati utorania wa Ngai uri hamwe na ithuĩ uguo mweri 6 mwiharirie muno ona twire Ngai ni thengio tondu riri mwaka mugima to uguo giki ni kiama kia Ngai uyu ni utugi wa Ngai ungiaga gutaukwo ni kiama giki kunina mwaka mugima ri ukaga mahoya-ini mahwaini ma ruci-ini ukaga monthly prayers ukaga kanitha no ugakorwo ugitiritwo wega ugakorwo umenyereirwo wega ugakorwo uhotanirwo wega no ugakorwo wendetwo ni Ngai ukwaga kuruta igongona ria ngatho niki ukwaga kuruta igongona ria kwambararia Ngai niki ukwaga kunyitanira na nie mahoya niki mweri 6 nigetha turute igongona riria Ngai witu egututeithia na twire Ngai witu maundu maria turabatara mwaka wa 2025. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Lalia idhayo.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikira kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Kwambwo atũmwo 12 hati
gutire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Anderea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩregwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩregwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV Murata
wa Ngai.